Ota mutugo hindi ria kuri na muthi urakungwirwo, Akenya ni makoragwo makioya ikinya ria gukungwira na njira itiganite. Na umuthi nduma muthenya wa mwanya kuri Akenya aria mauma na maundu ngurani ma gukungwira mambura ma bathaka. Icukiro-ini nyingi cia bathi guku Nairobi cikuhanaga uu kuria kuma na ngari nyingi cia ukui, kionania ati no Akenya anini maroha thabari cia kuinuka mugaru na hau kabere riria gutakoragwo ngari. Na fia kuongerereka maita meri magana matatu ma 50 ni magana matandatu matia gutekia advantage yathi guku ona hindi ngino tuthiaga mugaru na mambura maria mangi kuri na Akenya aria maremirwo ni gukungwira muthenya uyu na ithenya riu mauma mawira-ini mao ota mutugo. Ndinathie Easter tondu gutire na mbeca bururi-ini uthukite mbeca gwakwa gutari riu no tuhoire Ngai. Kiharo-ini kia Uhuru Park maundu mekuhanaga uu, undu uria ni kionania ati Akenya aingi matire na kindu muhuko kumana na garama ya muturire gukorwo iguru. Mwena wa Two Rivers kuria ciana citwaragwo guthaka ona kuo gutiuma na andu aingi ta uria gukoragwo mambura-ini ta maya. No mwena wa gicua-ini maundu mauma na utiganu kuona Akenya ingi ni mekwiyumiritie gukungwira mambura maya. Maya magithie na mbere o niguo gukuhanaga barabara-ini, maabitha borithi ya traffic o undu umwe na honge iria irumbuanagia na maundu ma gutigirira kuri na uigiririki barabara-ini makirutaniria gutigirira gutire watho ona umwe wa barabara wagararwo. Barabara-ini nene ya Nairobi guthie Naikuru na iria ihuthagirwo ni magana ma Kenya, nyambo ici ari wira muiganu wa mugururia wa mwanya uria ugutwarithagio na mbere muoroto ari gutigirira aria othe mari thabari-ini magithie kundu gutiganite gukungwira mambura ma bathaka ni agitire. Kuma utuko wa ira to niguo tukoretwo tugithiururuka ni tuonete andu ni macenjetie speed na ni turona ninaona nginya ngari nini itirathie speed iria ithiaga. Ukiwabiria umefunga mshipi wako vizuri, gari haliendi kwa kasi, dereva si mlevi, ndio tuko hapa siku ya leo. Ritana ria kuhitana na matereba aria matwarithagia ngari matari na kihariro rigeikio kuma kona ciothe niguo kurigiriria mitino mingi iria ikoragwo ikiyumiria muno hindi ya mambura ta maya. Bata no menyerere mekire-ini me bara-ini na speed muno. Noguo niguo mucii wa Nairobi urerimutha mambura maya ma bathaka. Tukihoka ati andu othe ni makukenerera na waria me thabari-ini ni magukinya wega. Tukendithiria mwiroreri wa Kameme TV thabari njega mambura-ini maya handu-ini ha Kameme TV mwena wa Nairobi. Ritwa riakwa ni Elena wa Gacomoa.